Thibitari wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni wigitwo keheri-ini ukorwo gitungatira arigitani na aruti a wira ruhonge-ini rwa Ugima wa Mwiri wa muingi kaunti-ini ya Kiambu hatari gutukana na arwaru angi. Thibitari ya Gatundu ndikuoya mundu ungi utari muruti wa wira nigetha muruti witu wa wira anginyitwo ni murimu uyu ndagathie gutukana na patient aria angi no athie Gatundu akarigitirwo kuo. Ndumiriri ino irekereirio ni Governor James Nyoro hindi ya kwamukira indo cia kwigita homa ya COVID cia thibitari ya tigoni kuuma kuri bengi ya Equity. Nyoro augite ona thengia wa kaunti no gukorwo na namba nene ya arwaru a corona kuri na unyihu wa ambulance kaunti-ini ino undu uria maracungiririo gukombora kuuma kuri honge ingi. Tukugeria kuongerera ambulance no in the meantime ni twaritie na Kenya Red Cross nigetha tuingire into an MOU twambiririe kulease ambulance kuuma kurio. Bengi ya Equity yugite ni haririe kunyitirira arigitani hinda-ini riri ria king'uki gia COVID-19 makiuga ni maigite keheri-ini kigina kia milioni 85 cia wira ucio. Tugukorwo tukihe protective gear na nicio twitaga PPE kuri andu aria maratangikira arwaru a COVID-19 kana coronavirus. Ningi ni mugite mari na uhoti wa kuheana indo cia kwigita kuri mathibitari kwa ihinda ria mwaka umwe na nuthu. To stress iria murimu uyu urarehera madagitari kana arigitani aitu. Gerifotera Kameme TV, Jetagu Muringe wa Gure.